Kamianga, Mang'u na Kĩrai, Mũtũma, Kĩanganga na Kahiga-inĩ, o kuo kinya kwa Njui, Koroben na Kahũtĩ, Bangũro rĩa Karĩme, Kang'o, twerekere ya Nyamang'ara, kwa Mbarĩ, Igegania Karurĩ Ndonyero, Nyamathũmbĩ, Kamwangi, Kameme Kayũ ka Mũingĩ, nĩ tũrakenera ũthaka wa matũũra ma ũrĩmi, iria, kahũa na macani. Mũciĩ ũyũ nĩ ta wa Hutu na Tutsi, hinya ndimenyaga ũrĩa ũhikĩtio ũngĩ, wanjagithirie thayũ ngĩaga gĩkeno, kĩnjigana ciagago ta mĩirũtũ-inĩ, ũherithagia tarĩ o we mũciare, cuma yaku ĩrĩ riko ya gũkuora. Gwetha kĩhiki kĩmwe Very beauty. Kĩega mũno saizi na figa 80 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyone kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Ndũkanyona we. Thank you so much ũcio etagwo Sam Kiambo. Rwĩmbo rwega mũno kĩhiki understanding mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Tũthiĩte wega na mbere na gũcanjamũka gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Gũkirĩrĩria ngaremwo kũhĩaga nderu niĩ ngĩrugĩra na gũkwaragĩrio kirĩte ta bubu rĩngĩ kanjinũro na mbere ya ciana mũndũ anoga nĩ wĩra nĩ athiĩ ribu ndũkegwatie ta mura ya rũhuho. Thank you so much rwĩmbo rũu rwatũkinyĩria ciendete wega thaa 5 na ndagĩka 24. Ndĩrehoka wĩ mwega. Nĩ ngatho ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Dr. Kamotho nĩ akinyĩte, tũmwĩtaga counseling psychologist, ena maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, nĩgetha tũgagĩcokanĩrĩra kidogo, tũgacokanĩrĩria meciria nĩgetha matigakinye ma kũrũga, tondũ rĩu warema psychologist ũthiaga gwĩ psychiatrist, rĩu ĩyo ĩtagwo Mathare. Hatuwezi goja mpaka hapo. Na niĩ njĩtagwo Baby Talk. Ngetwo General Gakũgĩka na mũgaka. Ndĩreciria Kĩambo rĩ, mũini wa rwĩmbo rũrũ rĩ, Ena rwĩmbo ndĩraigua rwega mũno ararutire ira, Saita- no nĩ agũgĩtwĩra rwĩretwo atĩa wa Kĩambo ũyũ. Ĩĩ. Ndĩreciria handũ kidogo aratũhĩngĩca, tondũ mũndũ agĩthiĩ gwĩka ona kĩigua mũndũ agĩkwĩra atĩ we nĩ ngũkũraga nĩ hinya mũndũ ndaragia mũndũ nĩwona ona ngui ĩrĩa ĩrũmaga ta maka ndĩkũgaga. Ũngĩgatonya mũciĩ ũkore ngui ĩkomete kũrorete ũguo, mere o tene nyitĩrai ngui, no atĩ kwambĩrĩria hau atĩ gwetha kĩhiki kĩhiki understanding aratica ũ. Atige matisho baridi. Hakuna. Hakuna matisho. Hakuna. Ache matisho. Hakuna. Rwĩmbo rwega mũno tũgĩcanjamũka, na nĩ ndĩrona rũgĩgũkenia we ũratwĩrorera kũrĩa mĩtambo-inĩ ya live on Facebook, ta mũndũ ũgwĩtwo Kennedy Njeri, nĩ twendaga gũgũtambũra. Nĩguo. Robert Irũngũ arorie kĩhiki kĩroima kũ kĩega gĩtao wa dredi wĩteithie Mũnjĩ Mwangi Mike Niki na ũgeta ũcio ũngĩ nĩgetha athikĩrĩrie rĩgĩtarĩ. Ndacoka ndona mũndũ ũgwĩtwo Kavai wa kũrĩa gwĩtagwo New York, Beatrice Kariz ũcio akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Doha kana kũrĩa Qatar, Monica Mbukia araiga Denver Colorado. Oh, okay. Why? Nĩkuo arĩ. Ĩĩ. Jesse Shege, Marianne Thuo, Sarah Karemi, Kelvin Kamau, Victor Shege, Maggie Shege, Shirwahuru Market, how are you mama? Na acio othe mara join join join, tũgũkorwo twĩ live on Facebook na live mĩtambo-inĩ ya Kameme. Sky Eunice, Josh Man kana Josh and Spina, Roger Wanyama, Lawrence Mwaura, nĩ ngũthiĩ na mbere na gũgũtambũra. Yes, ngona nginya Ciro wa Kubwa Seed egũkũ na Lucy Kabũrĩ. Oh yes. Othe marauga chonjo. Asante. Wakigoja daktari Kabisa. Thutha wa ndagĩka cigana ona, tondũ rĩu thaa 5 ĩna ndagĩka 26. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Fisco Africa, Thika Groove Chania Phase 2, 8th acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million, half acre nĩ 10.2 million. Tũhũrĩre thimũ 0711 082 307. Fisco Africa, Thika Groove Chania, where serenity meets luxury. All right, thank you so much. Mũikari wa Rware na matũra marĩa marigicĩirie ikodĩte sisi na wewe mũthenya wa Friday. After tomorrow. Tondũ tũgakorwo tũgĩcanjamũkĩra kũrĩa gwĩtagwo Whispers Grounds twĩna ndeto njega mũno tũtĩkĩte tumagarĩtio nĩ Safaricom na tũrenda kwaria ũhoro wa fuliza ya biashara. Kabisa. Kwĩna rĩu ndeto njega kuma Safaricom kũrĩa ahũri a biacara arĩa moĩkaine ta merchants. Angĩkorwo wĩ merchant rĩu no rĩu onawe no ũkenere ũtungata wa fuliza. Rĩu no ũhote gũtũma mbeca onakorwo mbeca iria wĩ nacio itiraigana nĩguo biacara yaku ndĩkarũgame. Fuliza ya biacara ta rĩu we Ann Gakere, gũtirĩ biacara ĩngĩrũgama tondũ akorwo wĩna 5,000 una fuliza maũndũ maku magoka wega na nĩ ũra withdraw handũ hothe hena M-Pesa agent. Wĩna fuliza ya biacara no ũhote gũtũma mbeca kũrĩ biacara ĩngĩ, no ũtũme ĩkũ ningĩ ũrakĩgũra, no ũtũme mbeca kũrĩ mũndũ kĩũmbe, no ũrĩhe marĩhi kũrĩ pay bills. Kwamũkĩra fuliza ya biacara wĩ merchants ũrahũra star 234 hash kana kũhĩtũkĩra M-Pesa app, ũcoke ũcagũre transact, ũcoke ũcagũre business overdraft, maũndũ magakorwo me sawa. Mwena ũcio wa Whispers Grounds Nyĩrĩ nĩ tũgatumbuizwo nĩ the one and only Jose Gatutura aka the king of machete. Utakuwepo? Nitakuwepo. Tikambĩaga gũkĩgagũra na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkorogo. Ĩĩ, nĩgetha mwĩrĩ gũke wega na ũgĩe na hinya. Nĩgetha tũgakĩhota kũhũyũka. Mandathi, mahamri gumu, shavashi, Nĩguo. KDF, kĩndũ gĩothe kĩrabatara mũtu wa ngano, baking, una bake keki, una bake cupcakes. He kĩndũ gĩtagwo meat pie, croissants, hot dog. We. Mũtu ũcio ndĩrenda ũhũthĩre mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour nĩ tondũ nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrathĩo nĩ Joy Millers Limited na nĩ mũtu ũthĩĩtwo na ũbacĩrĩri, ũtheru, packaging njega, atĩ mũtu ũcio ti kũgeria, nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũgakorwo wĩ supermarket-inĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya nĩ waigua nĩ makũingĩra kũndũ gwĩtagwo actually Qatar, kũrĩa Doha, na to ũguo ũkaũgũra kioski-inĩ, vibandani. Ta rĩu ira ndĩrathiĩ mwena wa Hurlingham, o harĩa roundabout-inĩ ya harĩa hetagwo Yaya, DOD. harĩa andũ me hau, harĩa Yaya, harĩa andũ me hau mendagia mena container cia kwendia chapo mũthenya, ndĩrona acio marahũthĩra mũtu wa Raha. Raha Premium Home Baking Wheat Flour ũroneka nduka-inĩ na thogora mũbacĩrĩre ũretwo Fortified Multipurpose Baking Flour na ũkoneka na bei ya mũhuko waku. Ndĩronire kwanza ĩra karacekeha wega ũgĩthondeka thambuthai. Oh, yes. Rĩu tũthambutha ũkĩrĩa ti ũrĩa ũrĩa ũkaigua kĩmũtu gĩkĩ. Kasamosa. Ah, kazuri sana. Na rĩu no hote kũgũra airtime ya network o yothe ũgĩtũmĩra Credo Faster. Nĩ ũhũthũ kũhihinya star 264 hash ũgũre Credo ya Airtel, Safaricom na Telcom ona wĩna Fuliza. Wĩna Credo Faster no ũgũre airtime ĩrĩa ũkwenda ithaa o rĩothe ũrĩ o harĩa ũrĩ kũrĩ namba o yothe, na ũrahũra star 264 hash ũgacoka ũgacagũra namba 5 kana option 5 harĩa ũretio promo code, ũkandĩka kiugo kameme nĩgetha wona weka ũguo ũkaheo na ũkanengererio airtime na percent kana ũkongererwo 3%. Hũra star 264 hash ũgũre Credo kũrĩ network o yothe. Nĩ ngũkorwo ngĩgũtuga we wagũra Credo, ndũmĩra SMS ĩrĩa ũgũcokerio kũrĩ 20014, ngorwo ngĩgũtuga na airtime ya 2,000. Na nĩ njugire we ũrarũmĩrĩra Mũthoni aka Baby Top verified page, we ũratugwo na credit instant nĩ Credo Faster, maũndũ maku magakorwo me sawa sawa. Jeremani machine, no mũthĩ nĩ ndagĩtarĩ. Ndacoketheria njorua ya kothi mũrango-inĩ. Njorua nĩ rũciũ. Na rũciũ no kinya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo fire extinguishers. Kama Sakaja anaweza ambiwa tusaidie kwa ajili itawaka moto. Kwa hivyo no thandĩ ciakwa igĩcarĩka. Majaliwa ya Maulana. Oya. Gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Still nĩ rĩtwa rĩna ngumo gwakinya nĩ macini cia kwĩhokeka na macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Still yambĩrĩirio mwaka wa 1926 na ĩkoretwo ĩrĩ kuo ĩndongoria thĩinĩ wa ũthondeki wa macini, wendia o hamwe na gũcimenyerera ciakinya kũrĩa agũri. Magakũrũmĩrĩra, magakwĩra angĩkorwo nĩ kang'eri, nĩ power soil yaku nĩ ĩbatiĩ gwĩkwo service, akorwo nĩ lawnmower yaku nĩ ĩkagwo service thutha wa mathaa maigana wona wabieka nyeki. Still mendagia macini cia ũrĩmi, cia landscaping, cia mĩako, macini cia gũtheria ta brush cutters, blowers, hedge trimmers, tea pruners, cut off shores, vacuum cleaners, high pressure cleaners, tillers, cultivators, water pumps na ingĩ nyingĩ, nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wakinyĩrĩrwo nĩ macini genuine. Niĩ nĩ ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa dealer o wothe wa Still, makĩria ma dealer 26 gũkũ bũrũri-inĩ, ta Ruiru, Thika, Nanyuki, Olkalou, Naivasha, Nakuru. Wenda kũmenya dealer ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe, hũra 0111 041 200, 0111 041 200. Korwo David no andehere mũgeni, nitashukuru. Family tunaambiwa ni kujengana, kwĩhokana na iroto citũ na kwaga gũkua ngoro na ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo Family Bank me haha gũgũteithia gũkũria biacara yaku na njĩra ya gũkũhe ngombo, mĩeke ya kuonjorithia, kũhũthia ũtungata wa bengi, gũgũthondekera mĩeke ya gũcemania na onjoria na maũndũ mangĩ maingĩ. Angĩkorwo wĩ mũbiacara kana wĩ biacara-inĩ o yothe, ingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank. Mena honge makĩria ma 93. Marakwĩra njoo tukujenge. Hũra 0703 095 445, 0703 095 445. Wewe live on Facebook, Lucy Shi, sasa Perpetua Burugo, how are you? Lucy Shi araiga karanga thaki na ngovu. Bena Moas, John Wajiko, Watenga Mwaura, Juli Munyeki, Philip Moreithi, nyinyi wote ona arĩa matarahota kwandĩka nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, thank you na karibu sana. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka, tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tabarĩra ya gũcanjamũka ĩkinyanĩre Kenya na kũrĩa na Kenya. Asante, asante sana. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Ngetwo Generali Gakũgĩ kana Mũgaka. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Na tũgatĩka mũno nĩ gũkorwo twĩna ndagĩtarĩ ũthomeire ũhoro wa gũkorwo agĩkũhoreria rĩrĩa waigua rĩu nĩ ũkinyire mũico. Akĩrĩ guo. Akahoreria meciria maku, na rĩu kwakinya mũico nake aremwo, hau naho Ngai agagũteithia na maũndũ makagĩrĩra. Nĩ ndĩreroragĩra mohoro mũthenya wa ira, I think yesterday, ũkaigua rĩu ta maũndũ the first four pieces nĩ ũhoro wa mũndũrũme wa stab mũtumia wake, angĩ he angĩ maranyitire mwanake mararĩ ndũgũ, mũthuri mararĩ ndũgũ na mamu wao maramũita, he mũtumia ũngĩ ũratuĩka atĩ wa salonist ararutirwo irima rĩa kĩoro. Mwende. Rĩu maũndũ marĩa mekuo makagĩa magigi mũno, na waigua maũndũ marĩa meragwo haha nĩ Apostle Joyce, na akaria na kayũ kanene mũno ũhoro wa ta kũnyita mũndũ ũcio wa wohwo nĩ kũnyita nĩ kũhahama ng'ombe ya mũmwandĩki, maũndũ mena magigi. Na he mũndũ ũikarĩte hau akauga, ĩĩ, tigai kwaria ndeto icio, nĩ tũraira ngoro. Wewe waira ngoro koma. Maũndũ macio nĩmo makinyĩire andũ, kaigua andũ makĩruta muoyo. Kaigua mũndũ nĩ arathiĩ agaita ciana ciake ciothe, agacoka akerĩkĩria. Nĩgetha tũtigakinye hau, nĩho nĩkĩo tũkũrehagĩra counselor agakorwo agĩkwarĩria. Ũcio nĩguo wĩra athomeire wa gũkũhoreria meciria. Meciria, ndũgakinye depression, ndũgakinye kũrũga hakiri atĩ mathare ũthiĩ ũtarĩ nguo. Nĩkĩo tũtĩkĩte nĩ gũkorwo twĩna ndagĩtarĩ counseling psychologist Dr Kamotho kuma St Bridget Hospital. Na mbere agĩthanĩte, nĩ ndĩrenda kũhe Ngoni wa Thũita pole nĩ gũtigwo nĩ cũcũ wao Elizabeth wa Mbũi wa Vendera. Na mamu wanyu nyina wa Ngoni amũkĩre pole citũ nĩ gũtigwo nĩ mami wao na famĩlĩ ĩyo yothe. Nĩguo. Ngamenyithio cũcũ ũcio witũ akahurũkio mũthenya wa Tuesday, mwĩrũ ũrutwo kũrĩa Montezuma. Ole Matope, Ngoni wa Thoita, tuko pamoja. Kabisa. Sana na arĩa othe maracakaya mamũkĩre ndũmĩrĩri citũ cia pole. Ndagĩtarĩ, Yes. good morning. Good morning, Wakiruba. How are you? I'm very fine. Yes. Ĩ, na ndĩrĩ o kuo. Ũmũthĩ nĩ ũroneka wĩna energy. We. Ndĩna energy. Eh. Ĩ, tondũ twĩna maũndũ. Oh, yes. Yes. Makũndiri namo. Nĩguo. Na nĩ Nĩguo. maũndũ marĩa mekuo. Ĩ, Generali nĩ akũgeithia arĩ haha. ĩ, generali nĩ ndamũgeithio naniĩ. Thank you. Ĩ, na ndakena nĩ kuona onake e sawa. Karibu. Yes. Thank you. Karibu sana. St. Bridget mwatũkĩria kĩ? St. Bridget tũrĩ o kuo. Na Steve na Wadia. Yes. Maũndũ no maragĩthiĩ wega. Very good. Na no tũrona arwaru. Yes. Ĩ, na ũguo wauga rĩ, nĩ twagĩrĩirwo twĩmenyerere mũno, tondũ maũndũ macio ũrona magĩthumbũra andũ maroka nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrĩka meciria. Ona nĩkĩo ona ũmũthĩ topic itũ ĩrĩa tũradiri nayo rĩ, ũhoro wa pornography addiction rĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrahinyĩrĩria andũ meciria. True. Rĩu no wega andũ mamenye maũndũ maya, tondũ tũtigũkĩenda mũndũ akĩgĩe na thĩna mũtũrĩre-inĩ. Oh yes. Ĩĩ. Community kana community itũ yũrĩte nĩ gũkorwo andũ magĩkira, nĩ gũkorwo atĩ ũhoro ũcio ndũkario ũkirwo wario thaa 9 cia ũtukũ. Kwĩna andũ nĩ mena maũndũ maritũ mũno, gũtirĩ mũndũ ũgũkĩra gũthikĩrĩria maũndũ macio. Koguo nĩ wega ndeto ikaragio, na ũrakora mabũrũri marĩa mathiangĩte na mbere marathomithia maũndũ maya tũrathomithia irathi-inĩ as a subject. As a subject, CRE, English, drug abuse, maũndũ ma sexual abuses na maũndũ matiganĩte, ona maũndũ ma ta maya ma magigi maratuithanirio nĩ igoti rĩa Supreme Court. I don't know, no rĩu reke ithuĩ tũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ akinyire. Na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũdeal na pornography addiction, atĩ we wĩikaire hau gũtirĩ hakiri ciaku itingĩruta wĩra ũtarĩ ũrona mbica cia ũrathoni. Maũndũ macio mekuo, na actually twoka ithaa rĩrĩa kana kamwe ka time, mathaa mahinda marĩa magĩrĩire. Nĩ ndĩraririkana ciumia 2 ithirĩte, mũtongoria wa bũrũri agĩcemania na arĩa marũgamĩrĩire TikTok. Ndaracemanagia nao nĩ ũrĩa biacara icikĩte kũu, nĩ ũrĩa tũrendia nguo citũ kũu online, nĩ ũrĩa tũrendia content ĩna hakiri kũu online. Akaroka rũcinĩ na agakorwo rĩu ũhoro ũcio nginya nĩ ũthire mbunge. Mbunge ndĩragĩaga na sitting nĩ ũrĩa gacikĩte atĩ KRA ĩrarogota tax kũrogota nĩ ũrĩa maũndũ marekĩka kũu nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩrĩa ĩkũu ya ũrathoni. Na ũgacoka ũgakorwo nĩ mũrimũ, you cannot function ũtakuona mbica cia ũrathoni. Koguo nĩ ngatho ndagĩtarĩ, tondũ we nĩwe mwega mũno na mwena ũcio. Reke twanjĩrĩrie na kũmenya pornography addiction kũu nĩ kuga atĩa. Thank you, Wakĩrumba. Pornography addiction rĩ, nĩ rĩrĩa mũndũ anyitagwo mĩgwate nĩ ũhoro ũcio wa kwenda kuona video kana mbica cia ũrathoni. Ndarenda gũkwĩrorera Facebook. Ĩ, Ndarenda gũkuona live. Ndabuataga maũndũ Arenda marĩa njaga. Endaga njaga. God. Endaga njaga. Na agakuona njaga ĩyo rĩ, ndafunctionaga no marĩ. Tamaka. Arabu mũndũ ũcio nĩguo wone nĩ mũnyite mĩgwate rĩ, ndamakaga kana no ate famĩlĩ nĩ tondũ wa Nĩ mũrwaru. Nĩ mũrwaru, tondũ kũrĩ andũ maruthĩte nginya marriage yao. Oh, yes. Nĩ tondũ wa pornography. Mũndũ ũcio ndamakaga kana nĩ agũbutwo wĩra. No. Ũrathiĩ ũgakora mũndũ nĩ CEO kambuni-inĩ fulani, no nĩ ahũraga cenga agathiĩ kuona kĩ. Atĩ nyamũ icio nĩ ũrĩa ndaiguaga cũcũ witũ Ngirandĩthi akiuga nĩ araturwo nĩ mũtwe nĩ kwaga kũnyua cai. Exactly. Atĩ araturwo nĩ kũnyotera mbica cia ũrathoni. That's it. Njaga. Njaga. Oh my God. Rĩu maũndũ macio rĩ, ũndũ ũmwe rĩrĩa ndĩrekaga research ũramakirie nĩ rĩrĩ, atĩ maũndũ merĩ marĩa maoccupayaga meciria ma andũ mũno rĩ, nĩ maũndũ ma mbeca. Yes. General nĩ ndĩrona nĩ aretĩkia. Nĩ hinya mũno mũndũ aikare mũthenya mũgima atarĩ areciria ũhoro wa mbeca. Yes. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ issue ya sex. Maũndũ macio merĩ. Atĩ watumũra kanua gũtirĩ ũndũ mwega waragia. Ĩĩ. Tiga ũhoro wa toro. Ĩĩ, ndĩracoka ndĩrona atĩrĩrĩ, bũrũri ũrĩa pornography yonagwo mũno rĩ, tondũ gũtirĩ a lot of regulation rĩ, ona kũu gũtirĩ na ũhoro wa kuga atĩ addiction. Nĩ makararagia. Nĩ US. Kũu andũ nĩ monaga mbica mũno. Na tuoka gũkũ, in fact ĩrauga thĩinĩ wa thĩ rĩ, Percentage ya andũ arĩa monaga pornography rĩ, nĩ kuma 6 to 8% of adults thĩinĩ wa thĩ. Andũ agima. Andũ agima. Gũkũ gwitũ Kenya rĩ, nĩkuo ndĩramakire, tondũ teens rĩ, aya rĩu ciana cia primary na secondary Can you rĩ, imagine? Between 8 years, 6, 7 years. Ĩĩ. Yes. Aya a primary na secondary rĩ, ona tũngĩkĩra university 7 rĩ, to 19. Ĩĩ, acio twĩtaga teens, eh? Andũ acio young adults, 55%. Oh my More than a half. God. Ngai wa More matu. than half ya ciana icio nĩ cionaga kĩ? Pornography. Ĩĩ. Ngai. Na no ndĩraiguire kũndũ kũngĩ ũkona ona kĩrĩa nĩguo ĩthumbũre andũ mũno matonyerere rĩ, nĩ ĩtwaranaga nginya na duration ĩrĩa wonete. Tondũ ta rĩu mwana angĩ introduce kũrĩ pornography rĩ, E primary. E primary rĩ, tarora mwana ũcio angĩkarĩkia campus, 55%. Wone ũrĩa egũkorwo atonyereire maũndũ-inĩ macio. Haya. He kaũndũ ndagĩtarĩ ndathomete ĩ, gatikora nĩ ngwenda ũni correct. Kaugaga ndagĩtarĩ maugaga mũndũrũme no ũrecirie wega, wagĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa sex in every 12 seconds. Yeah, I don't know. Okay, maũndũ mamwe nĩ maugagwo na no maũndũ maya mũno nĩ specifically na mũndũ we ũrĩa wĩciragia, tondũ meciria maku we nĩ ũkoragwo na control yamo. Nĩ ũkoragwo na control ya ũrĩa wĩciragia, tondũ ta rĩu ũngĩrora o mũndũ o mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa arutaga rĩ, mũndũ eciragia na raini ĩyo. Koguo meciria rĩ, no ũmathe. Matigagwathe. Ĩ, matigagwathe. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuga o haha nĩguo tũ understand ũhoro ũyũ rĩ, ũngĩrora kũndũ gwĩtagwo thĩinĩ wa Kĩrĩkanĩro rĩ, Sodom and Gomorrah yaninirwo nĩkĩ? Ithe ti tondũ wa sexual immorality? Na ũngĩrora ona bũrũri witũ rĩ, andũ aingĩ mũno nĩ marathiĩ magatonya mathĩna-inĩ nginya macio ma finally andũ kwĩyũraga, nĩ tondũ wa gũtonyerera maũndũ-inĩ maya matarĩ mega. Mũndũ ta Solomon, mũndũ ũgwĩtwo Samson, Samson rĩ, ũngĩthoma ũhoro wake rĩ, kũrĩa Gaza rĩ, nĩ athire nyũmba ya mũmaraya, onokorwo kĩrĩkanĩro gĩtirauga wega kana nĩ akomire nake kana ndakomire nake rĩ, no auma kũu akũrire ngĩti, agĩthiĩ kũmĩte kũndũ kũnene mũno. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, andũ arĩa mageraga raini ĩyo rĩ, na no tũĩ ũhoro wa David, nĩ onire mũtumia wene agĩthamba na amwĩrirĩria rĩ, macũngĩrĩro marĩ kũraga mũthuri wake. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no nginya tũrore mũno ũhoro wa sex life witũ, tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma nginya ũkue. Ona rĩrĩa tũraria ũhoro wa love triangle, kaĩ ĩrokania nĩ tondũ wa No maũndũ ũhoro wa marĩkũ? njaga. Ithuĩ to ũhoro wa njaga. Ũngĩcoka ũrore athuri aya marathiĩ makanyua tũ blue pill rĩ. It is very very unfortunate. Magakua. Nĩ amwe makoragwo monete pono, makona kĩmwana ũrĩa kĩragaragaria mũndũ, akarigwo atĩrĩrĩ, na we Reke rĩ, nyue gatahawa. Reke ndĩhũre njeki onani nĩguo hote kũruta kĩ. Gwĩthitũra. Ĩ, ũcokete gũikaikara rĩ, Mũgĩkiha. ũkaigua atĩrĩrĩ, we have lost another man on the line of duty. Oh yes. Andũ arĩa marakua nĩ tondũ wa maũndũ macio. Koguo nĩ twagĩrĩirwo Actually, nĩ twĩmenyerere. tũraririo na mawakiri mũthenya wa Monday. Athuri nĩ marakua nĩ ũndũ wa ndawa. Koguo marakorwo mambĩte kwĩrora mbica ici. Ĩni, meroragĩra ici. Mathi rĩu marehe rĩu atĩ mũthako ũcio. Atĩ makona ũrĩa wĩra ũrutagwo, rĩu mũndũ akamenya rĩu ĩ, tondũ nĩ aruruma rĩ, atĩ athiĩ akarute kĩ wĩra. But the most unfortunate thing nĩ atĩ kuga atĩ teen, ciana citũ 55%. Ĩyo nĩ namba koguo nĩ more than a half. Oh God. And then there is also something that I want kuongerera thĩinĩ wa addiction rĩ, tondũ ĩno nĩ type of addiction rĩ. Nĩ mũrimũ. Ĩ rĩ, nĩ hagĩaga na dependence. Ithe hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkĩaria ũhoro wa alcohol addiction rĩ, twaugire kũrĩ andũ mataoparĩtaga matekĩte atĩa? Kũnyua kanini matarutĩte roko. Matarutĩte roko. The same thing na pornography. When you are addicted, okorwo wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩhota kũũruta in a normal Ũtambĩte way. Kuona njaga. Ũtambĩte Oh kuona God. kĩ? Tũiguĩre Njaga. tha ciana Haya, citũ ma. ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ĩrĩ na issue ya tolerance. Tolerance nĩ rĩrĩ, andũ manjagia kuona pornography ya kawaida, ĩ mũndũ wa kawaida, mũtumia na mũndũrũme magĩka atĩ o kawaida. No with time rĩ, Sorry. Makanjia kũingĩra maũndũ-inĩ ma no nginya matonyerere. No nginya anjie kuona mbica complicated. Nona tolerance. Sorry. Agathiĩ agĩtonyaga, agĩtonyaga, agĩtonyagĩrĩra na kĩũndũ kĩu rĩ, tolerance ĩyo rĩ, nĩ ũrathiĩ ũgakora andũ nĩ maingĩrĩra rĩu nginya mbica iria rĩu tũtangĩhota kwaria ũhoro wacio. Koguo nĩ harĩ na issue ya tolerance. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ Nĩ harĩ na issue ya withdrawal syndrome, atĩ wona warega kũmĩka atĩ kũmĩona, You're not yourself. You're not yourself. Wĩ mũrwaru. Ĩ, the whole day ũgũtinda wonete thĩna ũcio ũngĩ. O ũrĩa twaugĩte ũhoro wa alcohol addiction, nĩ harĩ na issue ya nĩ kĩrĩa pornography addiction rĩ, nĩ thũkagia meciria. Rĩu ta rĩu mũrutwo angĩingĩra thĩinĩ wa Ũcoke pornography, uge nĩ makũhetũka Ngai. Matingĩhĩtũka. In fact, ona ciana imwe citigũaga atĩ tondũ wa gũkorwo cingĩgwo nĩ maũndũ marĩa me hakiri-inĩ. Kũ damage brain. Ĩ, kũ damage brain, and we have to be very careful kĩrĩa tũputaga brain-inĩ itũ. Mĩthemba ya pornography addiction kana addict? Yeah, addicts rĩ, in fact nĩ kĩndũ very interesting. Kũrĩ andũ metagwo, kũrĩ addicts metagwo brain baza. Brain baza rĩ, nĩ andũ arĩa nĩguo hakiri ciake cianjie gũkĩra rĩ, ciũkĩragio nĩ pornography. Igathitũrwo. Igathitũrwo. Oh, Jehova. Nona ũrĩa twathomaga ũhoro wa ĩtagwo conditioning, atĩ kagui kahũragĩrwo ngengere gakamenya irio nĩ cireka atĩa? Nĩ ciroka. Nĩ ciroka. Issue ta ĩyo. Haya, kũrĩ angĩ metagwo rĩrĩ, addicts metagwo rĩrĩ, brain balancer. Brain balancer mekaga atĩrĩrĩ, nĩguo hakiri ciake cihorere rĩ, no nginya anyue kĩ, no nginya one kanyamũ kau. Rĩu koguo nĩguo one toro, kũrĩ andũ nĩguo one toro no nginya Atĩ one nyamũ ĩno. One nyamũ ĩyo. Haya, kũrĩ angĩ nao metagwo rĩrĩ, escape porn addicts. Escape rĩ, nĩ andũ arĩa matũmagĩra ũhoro wa pornography na kũũrĩra mathĩna. Atĩ ena thĩna mũingĩ mũno, gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka atambĩte kũmĩona. Ũrĩa athuri moragĩra mba, for example, kana atumia, one nĩgetha ndũkainũke ũkore mathĩna mũciĩ. We rĩu ũragĩra gũkũ. Ĩ, ũragĩra gũkũ. Rĩu acio nĩo Ũratika ũkĩũrĩre bypass ma rĩu nĩ kũkwega. Ĩ, rĩu kwanza nĩwona andũ arĩa makoragwo marĩ ciana ma experience reject, nĩ wa rejectirwo nĩ aciari, kana rĩngĩ ndũiguaga wendetwo, amwe rĩu mathiaga pono-inĩ makamĩhũthĩra ta kĩndũ gĩa gũtũma aigue arelaxĩte wega. Ĩ, ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ĩno ĩtagwo reenactment addicts. Ĩno rĩ, andũ arĩa marĩ manyitwo kĩa hinya marĩ anini rĩ, angĩkorwo manyitirwo nĩ andũ akũrũ rĩ, maikara rĩ, nĩ tondũ wa gũthumbũrwo nĩ ũhoro ũcio hakiri-inĩ rĩ, nĩ manjagia kuona pornography cia andũ a kĩũndũ ta kĩu, tondũ nĩ marenda kĩũndũ kĩu nĩ kĩmagiaga. Marenda kuona pornography cia rape. Ĩ, na cia age ĩrĩa ya mũndũ ũrĩa wa mwĩkire ũguo. Rĩu nĩ hakiri wona ciagĩa mathĩna nĩ ciĩkaga atĩ. Haya, ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ĩno twĩtaga avoidance addicts. Avoidance addicts nĩ arĩa mekaga atĩrĩrĩ, mũndũ ndarenda real sex, nĩ aretigĩra mũtumia, rĩu agathiĩ kĩ? Kuona pornography. Agathiĩ kũrĩ pornography. Agateithĩkĩra kũu. Ĩ, rĩu kũu nĩ kũiguaga Itoyo sawa. Itoyo masturbation ĩragĩũka. No ho yũkagĩra actually ona Na mageca macio nĩmo tũrarĩ na moira. Ĩni, ona ndĩkĩrĩ na mũndũ ndekaga counseling yanjĩraga atĩ we achuzaga pornography tondũ wa mbere ndĩtagia mbeca, tondũ rĩu kairĩtu no gegwĩtia ngũkũ kana fare, nona ĩyo rĩ, as long as wĩna data, arabu rĩ, you can get it anywhere you are. Anytime. Anytime. Ũcio ti Wanyita? ũgũrũki mo Anytime. tũingĩrĩte. Rĩu agakwĩra ũtangĩkĩmĩkombia na mũirĩtu. Ĩ, gĩkĩ gatarĩ kĩndũ kĩa goro, wanyita? Rĩu ũkona mũndũ ũcio raini ĩrĩa athiĩte rĩ, You are lost. Nĩ ũrĩte life-inĩ. Na pornography, mũthikĩrĩria, nĩ mbica cia ũrathoni, nĩ mbica cia njaga cia waganu, cia waganu na mĩtugo ĩyo mĩthũku mũno ya kuonana kĩmwĩrĩ. Icio nĩcio mbica ciĩtagwo pornography. Atĩ ndũrenda mũtumia waku, we ũkenaga ũkĩrorera mbica ici. Ĩĩ, ndũrenda mũtumia, mbica nĩcio ũrenda. Oh God. Na nĩ ũraigua atĩ mbica nĩ iragũ satisfy. Noguo kugaga ũhoro wa masturbation rĩ, ona andũ amwe mathiaga raini ya masturbation manjagĩrĩria pornography, arabu makarĩkĩrĩria, tondũ ona rĩ agatuĩka psyched. Then from there ekũrĩkĩrĩria. Akerĩkĩria. Ĩ, njiguaga anake maranjĩraga mamĩtaga kunyonga monkey. Kai. Ĩ, nĩguo mamĩtaga atĩ kunyonga monkey. Rĩu maũndũ macio nĩ maritũ. Mageca macio tũrarĩ namo na tũrathomerwo ibuku mũndũ warutaga wĩra ũcio, Ngai akĩmũraga. Ndĩciria waganu ũrĩa wĩ thĩ ĩno, Ngai no atũiguĩrĩire tha. In fact, ona Na ndũngĩhota. Unfortunately, nĩ kwanza nĩ kwamba gũtwĩra atĩ 55% ya ciana citũ iria ciĩ kuma primary, secondary na university nĩcio ciĩ wĩra-inĩ ũyũ. God have mercy. Na thĩna nĩ atĩ nginya ciana imwe cianjagia kuona mbica ici nĩ tondũ wa aciari. Ũgakora mũndũ nĩ mũciari na nĩ onaga nyamũ icio agatiga mbica. Tarĩu ona he handũ plot ndaiguire twana tũnyitĩtwo tũretana tũgathi kuona mbica ya mamu wao na ihũrĩte kĩ pornography. Rĩu ũrona twana tũrokĩra tũthiĩte. Ĩ, rĩu ũiguage tũkiuga nimeona manywele nĩ twana twana ũrĩa twaragia maũndũ. Rĩu ũkona mwana ũcio hakiri nĩ ciathũka. Nĩirũgire. Na ciathũka e mwana mũnini. Oh yes. Ũndũ ũcio ingiuga rĩ, nĩ effects cia pornography. Tondũ icio nĩ ndĩrenda andũ manyite wega. Effects cia pornography addiction, no atĩ ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũhote gwĩkinya ũtambĩte kwĩrorera mbica ĩno. Nĩwona Oh, ũndũ wa- no. nĩwona ũndũ This wa is an mbere. evil spirit. Ĩĩ, nĩwona ũndũ wa mbere, in fact nĩ wamĩta wega, nĩ spirit njũru mũno. Tondũ Ĩno mũndũ nĩ ya ngoma, Ĩĩ, mũcukani. Mũndũ wochagi pornography rĩ, nda connectaga emotionally na spouse wake. If you have a wife or a husband ũwochaga wĩna problem ya pornography addiction, ndangĩ connect nawe emotionally. Koguo Mũtingĩonana ona kĩmwĩrĩ. Ĩĩ, akoragwo arogete out, mũikaraga nake no ndagũbiraga. Tatarĩ kĩo mĩciĩ ĩrathira. Exactly. Rĩu nona kĩũndũ kĩu nĩ Na kĩrehaga ũrauga ndiendaga ũhoro wa andũ aya. Nĩ pono. Ĩĩ, pono wona wamĩingĩra nĩ weka atĩ Effects of pornography addiction. Ĩĩ, nĩyo twauga kũroga out emotionally, kũigua ndũra connect wega na mũndũ ũcio waku. Waku. Ĩĩ, tondũ we ũconnectaga na mbica. Oh God. Wanyita. We ũconnectaga na mũtambo. Ĩĩ, ndũngĩ connect na mũtambo, no connect na mũndũ. Aca. Rĩu andũ arĩa mahikagio nĩ mũthuri wĩna problem ya pornography, emotional support matikoragwo Gũtirĩ. nayo. Ĩĩ, mũndũ ũcio na romance yaku ndendaga. We mũikaranagia kũu tarĩ roommate. Oh my God. Otherwise ndagũbiraga. Haya, nĩkĩo ndĩrenda andũ ma understand, tondũ wona watwara hakiri mwena ũcio nĩ ciũraga mwena ũyũ ũngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, addiction rĩ, nĩ ĩthũkagia self esteem ya mũndũ, tondũ nĩũĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ ũmenyaga nĩ kĩũndũ kĩa ũrathon. Koguo Nĩ ũramenya nĩ ũru ũreka. Ona ũngĩkorwo wĩ pastor kana ũkorwo wĩ banker, whoever you are, thĩinĩ waku rĩ, nĩ tondũ wa kũnyamario nĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩ, self esteem yaku nĩ ĩthiaga kĩ Ĩ thĩ. Nĩ ĩthiaga thĩ, tondũ nĩ ũmenyaga rĩrĩa ũkamenyekana rĩ, nĩ ũgacamba. Nĩ gĩconoko. Nĩ gĩconoko. Ĩyo ĩngĩ rĩ, ũngĩmenyera kuonaga mbica ici, productivity yaku ya life yaku wĩra-inĩ Gũtirĩ. ĩthiaga thĩ. Ndũngĩ deliver. Ndũngĩ deliver, tondũ okorwo rĩu wĩ mwarimũ rĩ, na wĩ a porn addict rĩ, nĩ wamenya ũkwandĩkĩra ciana harĩa ciĩke kĩndũ, ũgacoka ũkoya gathimũ ũkahitha rungu rwa metha. Nĩ ũrwarire. Ũkĩrĩ mũrwaru. Oh no. Ũkĩrĩ mũrwaru. Rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ eka atĩ ũndũ ũcio ũngĩ, watuĩka addict nĩ reducaga kĩrĩa sexual satisfaction. Gũtirĩ addict ũperformaga wega kĩrĩa sexually. Ĩĩ. Aingĩ nĩ ma Gũtirĩ mũndũ ũkahinyia. Ndũngĩhinyia, tondũ nĩwona nĩ ũkoragwo wambĩte nĩ ta mũndũ ũkwambĩte gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu wona woka gũkũ nĩ Hatirĩ, nĩ nĩ kũhunyĩrĩra, nĩ kũhunyĩrĩra, na nĩ kĩũndũ ta rĩu andũ arĩa ndirĩte nao makoretwo na ũndũ ta ũcio. O mũthuri okorwo nĩwe wĩ nayo, stress ĩrĩa mũtumia wake ageragĩra, you have never seen it. Atĩ Tondũ ti kĩndũ ũngĩra ciana. Arĩa maroka thibitarĩ. Ti ũndũ ũngĩra mũrata Ndũngĩthiĩ wĩra waku. ciana, ndũngĩra mũrata, ndũngĩra pastor, na mũndũ ũyũ nĩ atonyereire kĩũndũ-inĩ gĩkĩ. Rĩu ũthiaga ona ũgakora finally rĩngĩ ona mũtumia rĩ achuzaga gũ quit that marriage. Oh God. Na ndaugaga nĩkĩ gĩatũma aume. Ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ mũndũ nĩ aiguaga excess guilt. Tarĩu ona mũthuri ta ũcio mũtumia wake arauma nĩ tondũ wa pornography rĩ, agacoka ningĩ agabutwo wĩra nĩ tondũ wa pornography rĩ, Akeyũraga. Nona mũndũ ũcio no eyũrage very easy. Rĩu gũtirĩ raini njũru ta kũgerera raini ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, andũ arĩa makoragwo na addiction ya pornography rĩ, aingĩ okorwo nĩ kũgũra maragũra data rĩ, mbia ciao cithiragĩra kũ Ũkathĩna. Ũgũthĩnio nĩ Tondũ ndũngĩikara ũtarĩ na kuona waganu ũyũ. Ĩĩ, rĩu no nginya ũgaikara ũgĩkĩraga thimũ yaku data, yathira ũgekĩra ĩngĩ, you see. Ndũngĩrĩa. Ĩĩ, rĩu ndũngĩrĩa. Ũcio ũngĩ rĩ, in fact no ĩtũme ũbutwo wĩra. It can mess with your career. Yeah, Na kwĩ andũ aingĩ mũno mabutĩtwo wĩra nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ na problem ya pornography addiction. Gwĩciria no tũthiĩ hau hangĩ. Ndariri cia kũmenya rĩu we nĩ ũtuĩkire mũndũ wa mbica ici cia waganu. Ĩ, ũndũ ũmwe ũngĩtũma ona ũmenye mũndũ rĩ, kana onawe wĩmenye rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kũng'ang'ana gũtigagwo ũikarĩte thĩ andũ arĩa angĩ magĩthiĩ gũkoma. Nĩ wohoragia matawa tondũ ũrenda gũtigwo wĩrorere waganu. Okorwo wĩ mama na nĩ ũrenda kwĩgangara rĩ, twana ũgatũthambia tene wega, ũtũharagĩria tarĩ kanitha mũrenda gũthiĩ. Nĩgetha Ũgatũthondeka- ũtigwo wĩ ika. Ĩni, andũ othe ũkamaharĩria mathitoro. Rĩu wona mũndũ ũra insist gũtigagwo e wika, arorwo. Ĩĩ, mũndũ ũcio nĩ egũkorwo ena issue. Ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ, gũkoragwo hena tũindo mũndũ ahingagĩra handũ gakabati-inĩ, tondũ nĩ kwĩ andũ makoragwo rĩu na mbica icio. Rĩu rĩrĩa arenda gũciona, okorwo nĩ gabuku rĩ, aigaga ahingagĩra handũ kadurowa-inĩ na agaikara na tũcabi, na tũcabi tũu ndangĩtũiga thĩ, na mũndũ ũrenda mũno kwĩhingĩra. No nona icio ĩno ya ciana kũregaga atĩ rumu yao ingĩrwo, mũciari agĩrĩirwo Be gũkorwo very careful. Ĩ, mũciari agĩrĩirwo gũkorwo e very suspicious about that. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ mũndũ ekwĩroragĩra thimũ yake ũguo, ũgĩtua kũmũkuhĩrĩria rĩ, Akahoria. ũkona nĩ ahoria rĩu, agacenjia screen very Very fast. Very fast. Tondũ nĩ waganu. Ĩ, ũngĩona hĩndĩ ciothe ũgũthiaga kuona kũ approach mũndũ ũreka atĩ thimũ wone nĩ acenjia, ũkamenya kaũndũ kau areka ũguo tondũ wa kĩrĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, andũ arĩa magĩaga na problem ĩno ya porn addiction rĩ, matienjoyaga sex ĩno ya kawaida. Ĩ, nĩ manjagia gũtuĩka perverted. Rĩu wahota kũigua mũthee tu ũkĩte akwĩrĩte atĩ niĩ ndirenda design ici tũkoragwo nacio, he design ĩngĩ ndĩrenda. Ũronire kũrĩa. Ĩ, nendaga nyamũ wa mbunomo. Rĩu ũngĩona mũndũ already nĩ anjia kũgarũrũka ũguo ĩ, rĩu ũkamenya mũndũ ũyũ he kũndũ arona Ena maũndũ thĩna. matarĩ kĩ, matarĩ mega. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ kũgĩa nĩ ngugĩte ĩyo ya gũkorwo emotionally cut off, kwaga kũigua ndũrahota Ndũrenda. kũrelate wega na mũndũ wa kawaida. Ĩyo ĩngĩ rĩ, kũrĩ andũ manjagĩrĩria kũingĩrĩra ũndũ ũcio rĩrĩa agĩa na thĩna. Ta rĩu nona rĩngĩ nĩ waruci mũndũ, atĩ nĩguo ũgerere ngiribu ĩyo rĩ, we ũrekenia na kĩ? Na mbica cia ũrathoni. Ĩ, nĩ ũ-escape-aga mathĩna maku na kuona Na kĩ? porn. Mbica icio, ona arĩa mena anxiety. Ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ kwanjia kwĩrorera indo icio in the wrong time and in the wrong places. Places. Kũrĩ andũ amwe thaa ici marerorera nginya pornography kanitha. Mũndũ e kanitha na nĩ arakia gathimũ harĩa na akagucia na akona ndagĩka 5, agacoka akenderea gũthikĩrĩria Mũhunjia. Ĩ, mũhunjia. Oh God. Na nĩ acio ũiguaga makiuga amen harĩa ĩtagĩrĩirwo, tondũ matira Matiratwarana. Matiratwarana na ũrĩa mũhunjia areka. Atĩ rĩu maũndũ marĩa andũ mareka atĩrĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ũngĩona mũndũ akĩrakara biũ, ũngĩona mũndũ nĩ aragera karaini kau rĩ, ũmũkanie rĩ, agakũrehera thĩna mũingĩ mũno. Okorwo nĩ mũthuri wamwĩra, mũthee, "Ĩ, nyamũ icio tigana nacio," agakwĩra ndũrĩ hakiri. What is your problem? We ũroraga It's thimũ my life. Ĩ, ũroraga thimũ ciene nĩkĩ? You see, mũndũ ũcio wona nĩ ararakara biũ rĩ, Ũcio eraini ĩno. Eraini ĩno. Ũhoro ũyũ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, ũhoro wa gũkoragwo ũkĩigua thoni rĩrĩa wanyitwo na kĩũndũ kĩu. Ĩ, ũkagĩa na guilt nene nĩ tondũ wa kwĩrorera kĩũndũ kĩu, tondũ kwĩ hĩndĩ ona mũndũ anyitagwo nginya nĩ ciana. "Daddy, ni nini hiyo?" Ona gwĩ kana kangĩ koragie baba wao, "Daddy, kwa nini wa mama wenye wanakuoga kwa simu yako wavaagi nguo?" Rĩu ona kana gatiramenya nĩ Nĩ porn. Gatiramenya nĩ porn. Rĩu kararigwo nĩ kĩaya ithe aregaga kũmagũrĩra nguo nĩkĩ. You see, that is another problem. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Nyitĩrĩra harĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha ngũtemere mohoro. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ I&M Bank. Ngai nĩ atũteithie. Dani nĩ aroka atwĩre itoi 4 cia Al-Shabab kũragwo nĩ maabitha a ũgitĩri mwena wa Lamu. Ũka Dan. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ, tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ I&M Bank. Hingũra akaunti na bengi ya I&M ũmũthĩ, ũcoke ũdeposit ciringi 1,000, wongererwo ciringi 10,000 hau hau. Bengi ya I&M Bank nĩ maratuga o mũndũ wa 100 ũrĩa ũkũhingũra akaunti nao acoke aige ciringi 1,000. Wĩhĩke, wĩkinye rũhonge rwa I&M hakuhĩ nawe, ũhingũre account, wũige, wongererwo. Ndeto njega makĩria ĩgiĩ I&M Bank nĩ atĩ gũtũma mbeca kuma akaunti yaku gũthiĩ M-Pesa kana Airtel Money nĩ free. Download I&M Bank app ũmũthĩ nĩguo ũkahota kwamũkĩra ũtungata wa bengi ũrĩ o harĩa ũrĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na smartphone, hũra *458#. Thank you. Tukorwo geitha tucoke tucokererie na rĩgĩtarĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa kũdeal kana gũkorwo tũkĩrũa na spirit ĩno na mũrimũ ũyũ wa pornograph addiction. Ũgakorwo we ũrenda ũkwĩrorera mbica cia ũrathoni na waganu na maũndũ matiganĩte. Nĩ tũgũcokereria na ndariri icio thutha wa gũthomerwo mohoro ma thaa 6 nĩ Dan Wainaina. Ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ intelligence hamwe na character nĩcio kĩhumo gĩa gĩthomo kĩgacĩru. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke gũthoma kothi ta Business Administration and Management, Supply Chain Management, Certified Public Accounts na nĩyo CPA, ona kana ATD na nĩyo Accounting Technician Diploma, ona kana Fashion and Interior Design. We mũrutwo ũrĩ na mweke kũjoin NIBS Technical College. College ĩtĩĩkĩte mũno nĩ employers nĩ tondũ graduates aitũ nĩ methuranĩire. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, third floor, kana Ogata Rugai Campus, na no ũtũhũrĩre thimũ 0721 107 701 kana 0722 547 746. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Thutha wa mĩario mĩingĩ gatagatĩ gaitũ nĩ tũrarĩkanĩire atĩ Mũthoni wa Kĩrĩma akahurũkio mũthenya wa mweri 22. 89% say it's headed in the wrong direction because of high cost of living, and we want that high cost of living addressed as a matter of urgency. Tuko na mashamba mingi sana ni land grabbers. Unaona kama hii ukuta iko hapa, tunavuka nayo. Naona chama yangu sasa ikipatia wabunge mabarua. Is freedom of association. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Itoi inya cia Al-Shabab kũragwo nĩ maabitha a ũgitĩri kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu, na tabarĩra ya gũthondeka gĩko na gũgĩtua fertilizer hamwe na irio cia mahiũ kaunti-inĩ ya Meru. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda Mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kindiki Kithure nĩ atabanĩtie gĩikaro na atongoria a ngathĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Lamu itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri. Icera rĩa Kindiki rĩũkĩte kũrũmĩrĩra tharĩko ya mahinda kwa mahinda iria ikoretwo igĩtabanio nĩ itoi cia Al-Shabab na gũcũngĩrĩria ikuũ na nguraro kũrĩ aikari mwena ũcio. Maya magĩthiaga na mbere, itoi inya cia Al-Shabab nĩ ciũragĩtwo nĩ maabitha a ũgitĩri, rĩrĩ ingĩ cihotire gwĩthara na nguraro cia rithathi mwena wa Garissa. Ũũ nĩ thutha wa maabitha a ũgitĩri kuma honge-inĩ itiganĩte gũtabania birigiceni na kũhithũkia kĩmamo kĩmwe kĩa itoi icio cia Al-Shabab kĩrĩa cikoretwo cikĩhũthĩra gũbangĩra wĩkinaĩ barabara-inĩ ya Habol. Tũtige na icio. Tabarĩra ya gũthondeka gĩko na gũgĩtua fertilizer na irio cia mahiũ nĩ thundũrĩtwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru, na Wanjikũ wa Gacunga nĩwe ũratũmenyithia makĩria. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa ikundi itiganĩte, mĩbango ya tabarĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩka gũcenjagia gĩko kĩrĩa kĩũnganagio thoko-inĩ gĩtuĩke bataraitha na irio cia ng'ombe nĩ yarĩirwo, ta ũrĩa Jonathan Kioko ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa E-Effect kuma bũrũri wa Switzerland, na kĩrĩa kĩhũrĩte njeki tabarĩra ĩyo ĩrĩa nĩ ya mũigana wa milioni 70 aratarĩria. Tumeshikana pamoja na Meru Central Coffee Cooperative na Meru University kuona kama tunaweza tukatumia hii technology ambayo inaitwa BSF ama Black Soldier Fly, kuhakikisha ya kwamba tunaitumia sio tu kwa kumaliza hiyo waste ambayo inatoka kwenye masoko ambayo tutakuwa tunafanyia kazi, lakini pia tutapata organic waste ambayo wakulima wadogo wadogo wanaweza kutumia kwa mimea yao, na pia ile larvae inatoka kwenye hiyo Black Soldier Fly pia inaweza tumika kama chakula ya ng'ombe. Kwa hivyo kwetu tunatumia hii mbinu ya cooperative kama njia ya kumanage waste huku Meru County. Ephantus Majao nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Meru Central Coffee. Wametuletea mradi ingine wa kuchange waste into cash. That's what we are saying. That is the slogan we are going to use. Waste to cash. Watu we effect wanasaidia ile waste ambayo inatupwa tupwa isiwe waste tena, iwe ni pesa ambayo itasaidia tupate tuajiri watu, ng'ombe zetu zipate chakula, kuku zipate chakula from this waste. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na kũgacĩrithia ũtheru thoko-inĩ itiganĩte cia Meru. Tutakuwa kwa soko ya Kakoromone, Kariene, Nkobo, pia Githongo, na vile tutaendelea kupanua huu mradi. Huu mradi ni kuanza, tunaanza, tuko na effect for 4 years, so tutaweza kuendeleza huu mradi uwe commercialized for women. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma Meru, njĩtagwo Wanjikũ wa Gacunga. Na mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũrahinyĩrĩrio wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi wa thamaki, na mwandĩki witũ wa mohoro Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ aratambũrũkia. Ũrĩmi wa kabici, karati, waru hamwe na kũrĩithia mbũri na ng'ombe nĩguo ũkoretwo ũkĩrorwo igũrũ nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kumana na ũcenjia wa rĩera, makaya na mateta ma hathara gũtũnga arĩmi makoretwo makĩiguĩka mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti yonekete kũhũrana naguo. Minista wa ũrĩmi na ngirigaca kaunti-inĩ ya Nyandarua Francis Mĩrĩng'o augĩte arĩmi kwaga gĩthomo kĩiganu kĩgiĩ ũrĩmi wa thamaki nĩguo ũndũ ũrĩa ũkunderetie namba ya arĩmi acio kaunti-inĩ ĩno. Gũkũria thamaki, gũkũria thamaki kana ũrĩmi wa thamaki Nyandarua potential nĩ nene mũno, tondũ kwĩ maĩ maingĩ, potential nene arĩi a thamaki mekuo nĩ aingĩ biũ, na gũkũ temperature yakuo nĩ njega, especially nĩ ũndũ wa thamaki ta trout na nĩ premium fish. Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Mairũ inya tũracemania na David Rũhiũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrĩmi wa thamaki cia mĩthemba ngũrani, na kũrĩa aratũtarĩria ũrĩmi wa thamaki ũrĩ na baita mũnene ũkĩringithania na ũrĩmi ũyũ ũngĩ. Ũngĩrĩkia kũmenya maũndũ macio mothe, thamaki nĩyo the most angĩciran at any age, kana nĩ ũkũrũ-inĩ, kana nĩ mũndũ mũnyinyi, kana nĩ gatagatĩ-inĩ, nĩyo hũthũ mũno kũrĩithia. Thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩgeria njĩra ciothe cia gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahĩmbĩria ũrĩmi wa thamaki, kuona thoko yacio nĩ yandandũkĩte na gĩkĩro kĩnene. Nĩ tũra encourage arĩmi aitũ, tondũ nĩ tũramenya matukũ maya me mbere ũrĩmi wa thamaki ũrathiĩ o ũkĩnenehaga, na nĩ ũgũkorwo wĩ a major contributor harĩ revenues cia arĩmi aitũ. Tondũ twĩna ndemu nyingĩ mũno cikaraga indo itarĩ ũndũ ciĩkagĩrwo. Handũ-inĩ ha Kameme FM niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Ngatho cia mwanya Francis Mwangi wa Wawĩra. Mangĩ mohoro kũmamũkĩra ciahanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Rĩu nĩkĩ gĩtũmire mamwĩkĩre harĩa mbere ngari-inĩ? Rĩu ngari ĩno ĩrĩkinya Nyĩrĩ thaa cigana? Rora rĩu ndereba nĩ akonfusirwo biũ, ona ndarekĩra ngia. We ai, ĩno nĩ 2NK ĩrĩa ĩcoretwo mbica yakwa, ndagĩũke ikare haha. Reke ndĩkirĩre, nĩ sorry. Mũikari wa Nyĩrĩ na matũũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩna date nawe, ũkocemania na team Canjamũka, Muthoni wa Keruba aka Baby Top na General Gakoge aka Mugaka, ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyĩrĩ Whispers Ground. Oho nĩ ũgoka ũnengererio mwago nĩ Jose Gatutura Machete the King. Airĩtu niĩ ndakwendete, korwo wendanĩre na niĩ ingĩakuire tene. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyĩrĩ Whispers Grounds, tumagarĩtio nĩ Safaricom. Tikabagara. Thĩna nĩ mũtu, thĩna nĩ mũtu. Ndakorwo tikabagara, ona kabothoni ũcio ũgĩkue. Halo, taturetere kabara ya ngano na ya ngima teke teke. Kabothoni ũcio ũkue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni Kavagara. Etia Kavagara. D3 Troop 3 attention! Ulifanya kazi vile tulielewana? Sayesa. Nyinyi ni aloe vera, correct? Sayesa. Kazi yenu ilikuwa gani? Kulainisha na kulinda ngozi kutokana na viini na kuifanya kuwa na afya sa. Hivyo tu? No sa. Pia kutibu na kuondoa alama alama kwenye ngozi sa. Safi sana. Safi sana sa. Correct. Correct sa. Kununua Detrex ni kama kununulia ngozi jeshi la ulinzi. Linda ngozi na Detrex, bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Linda ngozi na Detrex. Kĩroto kĩa mũhũri biacara o wothe nĩ kuona biacara yake ĩgĩtherema. No rĩmwe biacara nĩ ĩremaga gũtherema nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, stock ona kana indo cia kũhũthia biacara ta ngari kana macini. Haha nĩho Family Bank marokĩra. Family Bank nĩ bengi ya mũbiacara o wothe. Nĩ moĩ mabataro marĩa meho biacara-inĩ. Mena loan rwa biacara harĩa ũheagwo working capital, import kana export financing, boards, stock financing, agri loans na asset financing. Wĩna Family Bank no wamũkĩre ũtungata wa bengi ũrĩ o harĩa ũrĩ. Theremia biacara na Family Bank. Wĩkinyie rũhonge rwa Family Bank hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0703 095 445 kana 0703 095 000. Family hujengana. Njoo tukujenge. Still East Africa, kambuni ya wendia wa macini cia gĩkĩro kuma Germany nĩ marakũngũĩra mwaka ũmwe kuma rĩrĩa maingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Magĩkũngũĩra nĩ maracokeria customers ao ngatho kũhĩtũkĩra Omoka na deal ya power. Wona wagũra power saw yao ĩrĩa ĩretwo MS382 ĩrĩa ĩna hinya wa gwatũra mbaũ nginyagia kiro 45,000 o mũthenya, ũkahonokia ciringi 10,000 na ũkongererwo wĩiro, spark plug, fuel filter na ingĩ nyingĩ. Wagũra macini ya gũbiĩka nĩyo FS460 ĩrĩa ĩna ũhoti wa gũbiĩka ĩka ng'ima na mathaa 6 ũkahonokia 13,000 na ũkongererwo nylon line, cutting blade, wĩiro na ingĩ nyingĩ. Ũhoro makĩria hũra 0111 041 200. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayo ka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka twĩna Dr. Kamotho, counseling psychologist, tũkĩaria ũhoro wa dealing with pornography addiction. Nĩ ngatho we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, asante sana. Ndagĩtarĩ nĩ twacokereria na tũrathiĩ na mbere na kũrora ndariri cia kũmenya atĩ we wĩ thuke, we ũthikĩrĩrie kana ũrore ũcio ũrecirĩrio kana ũcio ũrecirĩria ena addictions kana ena ndariri cia gũkorwo akĩrorera mbica ici cia ũrathoni, mĩkwa ya ũrathoni, movie cia ũrathoni na agakorwo ena mũrimũ ũcio. Karibu sana daktari, niĩ njĩtagwo Baby Top. Karibu, thank you, thank you. Na he mũciari wĩ haha ũratwarĩria, ndĩciria nĩ ũrĩmũteithĩrĩria akiumĩra tondũ nĩ ũrĩtũhe namba. Yes. Etagwo reke sense rĩtwa rĩake, akauga hai wa Kirumba, nisaidia hapa leo asubuhi, nimeenda kwa bag ya msichana wangu nikapata sex toys, sijui nifanye nini, nimwambie nini. Rĩu araria ũhoro wa mũirĩtu wake. Nĩ tũkũrora SMS ĩyo kana hihi no ũkĩmwarĩrie to gĩkorwo no maũndũ mataratwarana no maũndũ maya tũrakĩaria namo. Reke tũcoke harĩa ha ndariri ndagĩtarĩ. Ngwĩciria no tuongerere ndariri cigana ũna. Ndariri ĩngĩ ĩtũmaga mũndũ amenyekane ena thĩna ũcio wa pornography addiction rĩ, nĩ kũ justify. Ũkaigua mũndũ nĩ ara justify akauga atĩrĩrĩ, pornography ndĩhuana ta kũiga mũndũ, tondũ ona ndũrĩgĩtindaga ũgĩthiĩ ũkiurĩrwo ũgĩthiĩ gũcaria ũrenda mũndũ ũcio. Kũmĩtetera na kuonania nĩ njega. Ũrenda kũmĩtetera na kuonania nĩ njega. Na you can't do without it. Arabu ona no ũrabiri rĩngĩ ndwĩhĩtie tondũ ndũnagĩka ũndũ ũcio directly no kwĩrorera. Rĩu ũkũigua mũndũ akiuga, you know, ona tiwe wĩ mĩthako-inĩ ĩyo. Me am just a spectator. Koguo rĩ hatirĩ na kĩ. O rĩngĩ rorera mũbira. Na andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ mĩĩrĩ itũ rĩ, yes, is the temple of the Holy Spirit. True. Ta rĩu andũ amwe ndiũĩ Holy Spirit angĩ maingĩra angĩikara kũ. Mũno. Kũringana na ũrĩa mathũkĩtie mĩĩrĩ yao. Kwĩna big big problem. Rĩu nona mũndũ ũcio ũra justify. Yes. Mũndũ ũcio nĩ aronania na thĩna Nĩ ũcio. mũrwaru. Ũcio ũngĩ rĩ, Nĩ issue ya gũtuĩka preoccupied na sex. Thaa ciothe wĩciragia ũhoro wa sex na Gũtirĩ ũndũ ũngĩ waragia. Ĩĩ, na waragia ũhoro wa sex. Ĩyo nĩ ĩronania problem. Na andũ acio maragia ũhoro wa sex rĩ, no aya mena thĩna ũyũ wa gũtuĩka preoccupied rĩ, maroraga mũndũ makamũruta nguo. Ĩĩ. O mwĩ hau. Ĩĩ, ũrĩ o hau. We ũgũtinda ũkuona mũndũ akũrorete, ũgeciria arandima ya nguo ciaku na nĩ akũrutire. Arakuona Arakuona gabura kega Ĩĩ. kaorĩnji ta ndũng'ũ wa kĩama na Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo nĩ nguo aranduta. Akũrutĩte wĩ ndĩthĩ, ũrona agĩita rũta, ũkarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Oh my God, have Wanyita? mercy. Yes. Tondũ rĩu mũndũ ũcio nĩ mũrwaru hakiri. Kĩongo gĩake Nĩ kĩrwaru. O athiĩ handũ no kũruta andũ nguo hakiri-inĩ ciake. Rĩu akagĩa na preoccupation ĩyo. Ĩyo ĩngĩ rĩ, andũ aya nĩ matũmagĩra a lot of internet. Ta rĩu ona angĩkorwo gwaku nĩ wĩkĩraga internet, kana mwana ũkamwĩkĩrĩra thimũ-inĩ internet, ũkona every time nĩ gũthira ĩrathira. Wamũria nĩ kĩ? Ĩ, nĩ gũthoma. Ũkona nĩ ara consume too much. Tondũ mbica nĩ cigucagia mũno internet nyingĩ. Rĩu ũngĩona mũndũ nĩ aratũmĩra mũno, nĩ wagĩrĩirwo gũ question. Ũndũ ũcio ũngĩ na nĩguo wa mũico rĩ, nĩ atĩ andũ aya nĩ mararwara gũturwo nĩ mũgongo, tondũ amwe matindaga okorwo nĩ gĩtanda-inĩ aikarĩte thĩ, amwe makagĩa na thĩna wa maitho, nĩ gũtinda akũrĩte maitho, arorete kĩrĩa kĩu. Ũguo rĩu maũndũ macio mokanagia backache, maitho, ũguo na gũikaraga mũndũ ũcio anogete. Mũndũ arokĩra rũcinĩ na nĩ mwana nĩ hĩndĩ ya kĩroko na anogete, kumbe ũtukũ auma wĩra. Aire wĩra. Araire wĩra Oh, no. wa kwĩrorera. Ĩ, rĩu maũndũ macio. Ĩ, ngwĩciria rĩu no tũgĩthiĩ hau hangĩ. Tũthiĩ kũrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ akorwo akĩrirĩria na akĩenda gũkorwo akĩrorera mĩthako ĩno, na of course the addiction causes ya pornography addiction. Ĩ, I think nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, maita maingĩ andũ mangĩhinyĩrĩrĩka kĩmeciria, ĩ, ũkorwo na psychological stress, Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wendaga. Mũndũ nĩ endaga gũcaria atĩ kĩndũ gĩa gũgũkĩria. Na nĩkĩo ndĩrenda andũ memenyerere mũno ũhoro wa ũrĩa mandiraga na stress. How Tondũ do you deal with your stress tondũ levels? coping mechanism cia andũ nyingĩ rĩ, realize andũ aingĩ masolvaga a problem With a problem. With another problem. Njohi-inĩ. Nona Bangi-inĩ. Ĩĩ, ta rĩu rĩ, mwanake nĩ aregwo nĩ kairĩtu. Pornography-inĩ. Ĩĩ, aregwo nĩ kairĩtu rĩ, agaka replace na pornography. Wanyita? Rĩu a solve a problem with with a another problem. With another problem. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, andũ amwe nĩ matonyaga thĩinĩ wa pornography arĩ njĩra ya kũ escape mathĩna marĩa maragerera. Rĩngĩ mũndũ nĩ atuĩka failure, nĩ mwana ndaneka wega kĩgeranio, na nĩ arona ndara acceptwo, rĩu agacaria gacĩra ga kũrĩra rĩ, Ga gwĩkenia. Ga gwĩkenia rĩ, akaingĩra ũndũ-inĩ ũcio. Andũ angĩ maragĩa na thĩna wa pornography addiction rĩ, nĩ andũ arĩa mena low self esteem. Esteem. Ta rĩu hena mwanake ũmwe ndekaga counseling, tondũ nĩ tũkĩaragia ũhoro wa issues no tũtikiugaga no. Anjĩraga we akoranire na kairĩtu na nĩ akendaga na nĩ agacaikĩire mũno, no rĩrĩa makinyire hau rĩ, akĩremwo nĩ kĩũndũ kĩu. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩ kĩamũstressire mũno, na we ainterpretire atĩrĩrĩ, he is not good enough, na akĩona rĩu ndangĩhota gũthiĩ ĩyo real, athakage ĩno, athakage ĩno unreal. Ya mbica. Ĩ, ya mbica. Oh Rĩu atĩ God. ũguo nĩguo arageria gũkũpu na kĩ. No. Na nĩ kĩũndũ very interesting, andũ arĩa magĩaga na thĩna ũcio ĩ, mahinyĩrĩrĩkaga mũno, tondũ marigagwo nginya mekwaria nao. And that is why ona mũciari ta ũcio aroria kĩũria, it is good okorwo mwana nĩ wona ena issue ta ĩyo, hatirĩ atĩ ũndũ wa gwĩciria, agĩrĩirwo gũtwarwo gwĩ counselor, tondũ onake ndaramenya kĩũndũ kĩrĩa areingĩria thĩinĩ wakĩo, na nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno. Andũ angĩ ma thĩna ũngĩ ũcũngagĩrĩra mũndũ kũingĩra thĩinĩ wa Pornography. Porn addiction rĩ, nĩ gũkorwo wĩna relationship problems. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũgathiĩ ũkarirĩti na mũndũ ũyũ mũkaremanwo, ũkarirĩti na ũngĩ mũkaremanwo, ũguo. Kana mũthuri waku rĩ, rĩngĩ ndara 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 nĩwona kwĩ andũ mahikagio nĩ athuri mena mĩhang'o, tondũ realize na athuri nĩ wega ndĩmere, athuri onao nĩ magĩte na problem, tondũ wa kwenda gũcaria mbeca mũno rĩ, Nĩ mariganĩirwo nĩ atumia nĩ na mariganĩirwo mĩciĩ. Nĩ atumia mĩciĩ-inĩ. Na rĩu maita maingĩ moragia mũtumia nĩkĩ atarĩ, na mũtumia ũcio akoragwo ena mathĩna maingĩ mũno. Ĩ, ona ũngĩmwandĩkĩra chefu na ũmwandĩkĩre ndereba, ndũmũteithĩtie. Mũndũ nĩ mũndũ, na nĩ endaga gũikara gũikarwo hakuhĩ. Rĩu andũ acio amwe maragĩa those relationship problems rĩ, na nĩ kũrĩ na emotional cut off ĩyo tũkugaga mũndũ ũyũ waku mũtiratonyana emotionally rĩ, chances ciaku cia kũrora pornography-inĩ rĩ, Nĩ straight. Ĩĩ. Maũndũ macio mangĩ rĩ, Nĩ cultural factors. Kwĩ hĩndĩ kũrĩ culturally rĩ, kũrĩ ũrĩa atĩ mũndũrũme kana mũirĩtu mwega agĩrĩirwo gũkorwo ahana. Rĩu we ũngĩona ndũra meet those expectations rĩ, nona nĩ kwĩmena wĩmenaga. Rĩu wona warega, wona wemena rĩ, ũkona ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenda. Ũguo chances ciaku cia gwĩkora ũtonyereire maũndũ-inĩ macio rĩ, nĩ very high. Ũndũ ũngĩ, kũrĩ andũ angĩ makoragwo matiunĩte hakiri ciao gwĩciragia o maũndũ ma sex, na kĩũndũ kĩu nĩ kĩrarehe a very very big problem, atĩ nĩ ũru mũno kũrekaga hakiri ciaku cituĩke preoccupied na kĩũndũ negative, tondũ nĩ kũrĩ na Bible na no wĩkĩre ga verse handũ ha gwĩkĩra mbica ĩyo ũronire nĩyo ũraiga kĩongo-inĩ. Nĩwanyita? Haya, maũndũ macio mangĩ rĩ, nĩ atĩ thikũ ici kwĩna problem nginya ya andũ arĩa mareka advertisement. Advertisement nyingĩ ũkona andũ nĩ maronania airĩtu acio mahuana ta me half naked. You see? Yes. Availability ĩyo ya gũkorwo atĩ kwĩna mbica kila kũndũ Iko. cirakũririkania. Ona andũ amwe ũkĩonaga magĩkũca accident barabara-inĩ, mũndũ arona advertisement ya kĩndũ fulani na ĩna kairĩtu gacoretwo gĩikarĩte wega, mũndũ akang'ethia, ũkaigua nĩ atutha ngari ĩngĩ. Rĩu maũndũ macio. The other thing, kũrĩ andũ magĩaga na thĩna ũcio wa kũingĩra pono-inĩ, magĩa na ũhoro wa kũ lose mũndũ mendete kana kĩndũ mendete, makaremwo nĩ gũ ĩtũtiaririe ũhoro wa grief. When they are grieving, meciragia mekwĩyũkĩria na kĩ na kũwochi kapono, atĩ ũguo rĩu nĩ kwĩhiũhĩria. Kũrĩ angĩ, when they are anxious, mena anxiety, they want to deal with it through pornography. Pornography. Others are having depression, and how do they want to solve depression? Na kuona mbica cia ũrathoni. Kuona pornography. Andũ amwe maranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ monaga pornography nĩ kwaga toro, insomnia. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩka? Ndakĩhũkĩre erorere Pastor JJ akĩhunjia. Ĩni ona ũngĩkĩhũra nguo kana ũthambie nyũmba yaku kana ũmĩbange, atĩ nĩ wamenya rĩu niĩ ndorwo nĩ toro rĩ, nĩ njagaga ũndũ wa gwĩka. You see? Angĩ rĩ, marona pornography tondũ wa rejection. You've been rejected at home by your parents, boyfriend ĩrĩa ũrendaga nayo nĩ ĩkũrejectĩte. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩrera andũ memenyerere mũno ũhoro wa kũraitaga off andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ kĩũndũ kĩrarehe thĩna mũno. Ona mwana angĩkorwo ena problem ĩhuana atĩa, gũtirĩ kĩara gĩa gũte kĩ mwana, tondũ rĩu mwana ũcio aragĩa mathĩna angĩkorwo na tu na mũndũ ũkũmũtonyia kĩũndũ-inĩ kĩũru. Agatonyerera. Okaga atonyete. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, andũ amwe nĩ matonyaga thĩinĩ wa pornography tondũ wa experiences iria magereire me ciana. Ta rĩu mwana ũrĩ watuĩka abused sexually e mũnini, chances ciake cia kũingĩra thĩinĩ wa pornography Are very high. Are very high. Na nĩkĩo hĩndĩ ciothe tũratinda tũkĩ insist ciana nĩ ciagĩrĩirwo kũrehagwo kũrĩ counselor to find out issues iria maragerera, tondũ rĩu ona mwana ũmwe athiaga akanyitwo kĩa hinya na akonio kahiũ na agakira. Ĩ, na akerwo rĩrĩa ũkauga no ngakũraga. Awera mamu wanyu agagũtandĩka. Ĩni na kũrĩ andũ amwe mekaga atĩ andũ angĩ nao maratonyerera pornography rĩ, na nĩ kĩndũ very interesting, na nĩho ndĩrenda kũrĩkĩrĩria koce-inĩ rĩ, nĩ andũ arĩa monaga matingĩmenyekana. Ta rĩu andũ amwe rĩmwe nĩ ahunjia, na mũndũ ena problem ĩrĩkũ, andũ aya rĩu ithuĩ tũra respect acio nĩ maratonyerera mũno tondũ no one mareciria matingĩmenyekana. Ĩĩ, no one suspects them. Nĩ ta ũrĩa wonaga andũ makĩiya indo mena V8, tondũ V8 ĩragwo nĩ ya mũnene. Nĩ hinya mũno kũmĩceka. Ĩĩ, no nona Probox, onokorwo wĩ pastor rĩ, ĩkoragwo ĩ suspect ka o handũ hothe wahĩtũka no nginya wĩke atĩa? Ũrenda kuga andũ aya tũhete gĩtĩo? Ĩĩ, andũ aya tũhete gĩtĩo, aingĩ magĩtonyereire biũ na gũtirĩ mũndũ ũrama understand, tondũ monaga andũ mamonaga me sawa. You see? Yes. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩ kĩrarehe mathĩna mũno. Ĩĩ. Overcoming. Ĩĩ, overcoming. Tũkwĩrica atĩa? Ĩĩ, gũtirĩ nyamũ ĩgeraga thĩ ĩtakoragwo na mũndũ wa kũmĩtega. Gũtirĩ yaga mũmĩtegi. Ĩĩ, no True, nginya yes. no nginya ĩtegwo. Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ mũndũ ambe etĩkĩre ena thĩna ũcio. And I'm telling you, that is the first step and it is very important. Andũ aingĩ mararemwo nĩ gũsolve pornography addiction because they don't accept it is a Ndũretĩkĩra. problem. Ĩni. We ũrenda o kũ justify rĩu. Ĩni. Rĩu nĩwamenya nyamũ ĩno ti njũru mũno. Ĩĩ, ona ndimĩonaga mũno. Ndimĩonaga mũno, no ndagĩka 3 cio nĩ ũndũ wa gũkũrakaria. Ĩĩ, ndagĩka 3 tu o mũthenya O mũndũ wiki. akene. Ĩĩ, o Na gwĩkenia nĩ hanini. ngũmboekete. Ĩĩ, na nĩ ngũmboekete. Accept you have a problem. Ĩni, accept you have a problem. Wĩna mũrimũ. Ĩĩ. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, no nginya wĩtĩkĩre atĩ kuona nyamũ icio nĩ kĩndũ kĩũru. It's a bad behavior. Nĩ mũgiro. Tondũ nĩ mũgiro na even morally nĩ wrong. And two, nĩ ũrathũkia brain yaku. You are messing up with your brain. Brain, yes. Tondũ rĩu onokorwo nĩ mwana aingĩra raini ĩyo, performance nĩ moranwo nayo. Haya, ĩyo ĩngĩ rĩ, ũtige kũ blame andũ angĩ. Tondũ andũ amwe mena pornography addiction, wamoria, ĩhĩ, ũmenye ona mama nĩ anyimaga, na nĩ ndĩraigua no ndĩrakenda maũndũ maya, rĩu niĩ thiaga gakona ngehiũhĩria. Kũrĩ ũngĩ anjĩrire atĩ nĩ coping mechanism yake. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, Njoera ngaima tondũ it's not even funny. It is not It is funny. so serious. It is very serious. Mũndũ ũcio ĩ araigua tu ona ndagĩrĩirwo kwarĩrio nĩ mũndũ ũrĩa, tondũ nĩ aregire na keki rĩ, ũrenda njĩke atĩa? Ũka justify. Niĩ thiaga gakona-inĩ ngehiũhĩria. Nona kũ blame kĩ mũndũ ũngĩ. Angĩ makauga, ĩhĩ, nĩ wamenya ona advertisement ici nĩcio citũmaga mũndũ aigue nĩ eka atĩ. Niĩ ona ndirarĩ na thĩna ũcio, nĩ kũrehererio, nĩ gũkorererio. Ũngĩ ũrĩa aranjĩrire, ũngĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wamenya anga ndonire rĩmwe andũ acio ndarorete kĩrĩa-inĩ ĩyo yao makĩmenya, rĩu matindaga makĩnjikĩria atĩ gagapopa. Akona. Ĩ, akona rĩu ndaikĩrio ndanjikagĩrio to different styles. What are you justifying? Rĩu nona rĩu ũhoro ũcio, rĩu ngona no rĩu ũkona mũndũ ũcio ĩ nĩ ekire atĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũcaria mũndũ accountable harĩ we, ũmwĩre nĩ ndĩrenda gũtiga, akũrorage kana nĩ ũreka atĩa. Nĩ ũratiga. Tondũ andũ aingĩ arĩa matonyagĩrĩra thĩinĩ wa addiction rĩ, Matirĩ accountability. Matirĩ accountability. Gũtirĩ mũndũ ũramarũmĩrĩra. Ĩĩ, maugaga atĩrĩrĩ, onacio matanyuaga njohi maugaga, niĩ nĩ ndatiga, niĩ nyamũ ĩno, ĩno niĩ ndigũcoka kũmĩnyua. Ona nĩ ndĩratigire kũnyua mĩthogoto, rĩu nĩ nyihĩtie mũno, ndĩranyua ĩtatũ ya bangi. Ĩĩ, ũgĩcoka gũthikĩrĩria, Nĩ atonyereire biũ. Atonyereire. Tondũ ndarĩ na mũrũmĩrĩri. Ĩĩ, ona mũndũ wa pornography akwĩraga nĩguo niĩ ndĩronire mbica ici no cigũtwara, no Nĩ cindware gwa kũnjũraga. Gwa caitani, ona ciahota kũnjũraga. Acoka agacoka agoka agakwĩra atĩrĩrĩ, no na nyonire ona life ĩno ĩngĩ ĩ very boring. Gũikara atĩa ndĩ sober itakuona mbica ici? Nyonire atĩrĩrĩ, handũ nĩkĩũragwo nĩ boredom rĩ, reke nyone kĩ. Nyone nĩ nguonete nĩ ngũkua nĩ kũboeka. Ĩĩ, ũndũ ũngĩ ĩranĩte, Oh, no. ũndũ ũngĩ ĩranĩte very interesting, no nginya habit yũragagwo na habit ĩngĩ. Tondũ nĩwona acio mena habit ya Pornography. pornography, ũngĩgĩa na habit ya gũ study the word of God, nona you are just ũreheria energy ĩrĩa negative rĩ, ũkamĩhũthĩra in Na a energy positive, ĩngĩ. in a positive way. Ndũrute energy ĩyo mĩtware ndũthi gym. Tige gũcũnga hau ũingĩre mĩrĩngĩti-inĩ kwĩrorera. Maũndũ ma gwĩka makĩrĩ maingĩ mũno. Ona handũ wone pornography rĩ, ũngĩgĩtĩka walk, ũngĩgĩthiĩ ona Ndũthi karura. kũrora ciana cia ndigwa. Ũgateng'ere. Exactly. Maũndũ ma gwĩka nĩ maingĩ. Keep yourself busy. Ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ okorwo nĩ ũrenda kũmĩtiga, tũbuku tũu ũhithĩte Te. na mbica icio wĩkĩrĩte gwaku. Eh? Na Na icio video nacio video icio thimũ-inĩ. ci thimũ-inĩ. Delete. Delete all of them. Get rid of all pornographic materials that you have. Yes. No rĩu kwĩ mũndũ ũmwĩraga ũguo, agate ciothe, Agatigia agacoka kamwe. agatigia kamwe. Gaka ndagĩtarĩ rĩ, Njĩtĩkĩrie ndigie kamwe. Atĩ gaka ndagĩtarĩ, Nyanjie kahora. Ĩ, gaka ndagĩtarĩ nĩ kararemire. Nyanjie kahora, reke Nĩwona? ndige Na kahora. nĩwona rĩu kau arauga atĩ atigie kamwe, no akũgĩe ĩngĩ. Agũgĩcoka ĩkĩre ĩngĩ. Rĩu okorwo nĩ ũrenda kũbuta ũhoro ũcio life-inĩ yaku, delete. Destroy. Okorwo nĩ mabuku macio, tondũ andũ makoma Macine. mahithĩte, macine. Ĩĩ, rĩu ũcio nĩ ũndũ very important. Ĩĩ, ũcio ũngĩ rĩ, run away from temptation. Ithe gũtirĩ Bible-inĩ mũndũ wageretie kũnyitwo nĩ mũtumia nĩ Joseph, akĩũra nginya akĩmũtigĩra nguo yake. Eh? Ũra. Wona handũ okorwo mũthiaga, nĩ kũrĩ andũ amwe nginya mathiaga cyber cafe fulani, maikaraga gakona fulani kuona nyamũ Merorere. icio. Ĩni ona clubs imwe cikĩonanagia maũndũ macio. Rĩu okorwo nĩ ũrenda kũrũa na ũhoro ũyũ, Tiga gũthiĩ strip club. Yeah, run away from. Run away. Exactly. Tondũ wona wathiĩ ũhoro ũcio ndũgeka atĩ Ndũgakuma. ndũkehera. Ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ, andũ aingĩ mena thĩna matihotaga kwĩruta. Maita maingĩ ona ũngĩgwa irima no ũrutirwo nĩ mũndũ ũngĩ. True, true. Koguo nĩ wagĩrĩirwo kũ seek support. Ta rĩu he mũtumia njũĩ nĩwe wateithirie mũthuri wake kũ overcome that problem. Ĩĩ, agĩtwarana nake mũthuri mwenyewe nĩ ara lose hope, no mũtumia Ndara lose hope. Ĩĩ, nona ta rĩu ona mũciari ta ũcio kwaragia ũhoro wa mwana, mwana ũcio ndangĩruta. Ndangĩruta. No nginya ateithio. Sex toys icio nacio kĩmondo. No nginya ateithio nĩ kĩrĩa anyitwo guoko. Ĩĩ. Haya, ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ gũikaraga wĩcungĩte. Keep yourself under surveillance. Surveillance nĩ rĩrĩ, Kwĩmenyerera. Wĩmenyerere. Okorwo wonaga nĩ tondũ wa gũikara andũ arĩa angĩ magĩkoma ũgaikara wĩ wiki, Thiĩ toro. Ũ make sure nĩ wathi toro na ndũgetĩkagĩre gũikara wĩ wika. Okorwo mĩonagĩra laptop-inĩ, put that laptop away. Away, true. Wĩmenyerere. Ona bo tigane na data, bo tigane nayo. Go offline. The other thing, don't stay alone. By the way, andũ amwe maroraga kĩrĩa nĩ tondũ wa gũikara marĩ oiki. Werora ũguo na ona harĩa ũrarutĩra wĩra wĩ wika, ũkarora ũguo ũkona hatirĩ mũndũ, ũgatonya, wacoka watonya ũgoka ũgacũthĩrĩria no nyone kangĩ ũguo. Rĩu ona ũngĩgĩona kamũndũ tu karaikara hakuhĩ nawe, you will not do that thing. So ũhoro ũcio wa gũikaraga wĩ wika nĩ kĩũndũ kĩũru mũno. Koguo ona nĩ twagĩrĩirwo kũroraga andũ acio onaga makĩhingĩra handũ agaikara e wiki. No ũguo ciana ciraiguithia atĩ na mũndũ aikaraga nyũmba gwaku atĩ tondũ nĩ wamũneire bedroom nĩ yake atĩ ndwagĩrĩirwo kũingĩra. Those are nonsense. Okorwo mwana araikara under your roof, get inside there and check, inspect. Tondũ thikũ ici tũrathiĩ ũgakora thĩinĩ wa rumu ya mwana kwĩna bangi, mbica cia pornography, maũndũ maingĩ. Toys icio ũraigua Toys ikĩrwo haha icio. nĩ mũciari. Rĩu ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, aciari aingĩ rĩ, they are strangers to their own children. Oh, yes. Na ũmenye no ũngĩ imagine ithuĩ tena twarerirwo nĩ aciari matarĩ athomu. Ũmenye mũciari mũkĩrĩa inyuothe no nginya mũkorwo mwĩ hau. Oh, yes. Na ũngĩekire kaũndũ nĩ akũmenya. Thikũ ici rĩ, Tũtiramenya I tondũ am tũtira having connect. very strange parents who are strangers to To their their children. own children. Oh God, no. Na ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ stranger. Ona andũ amwe makĩnyitĩtwo mateka nĩ ciana. Mwana nĩwe ugaga. No ũragwatha. Nĩwe ũragwatha. Ũcio angĩthiĩ Ta gũthomera rĩu ĩ, mahĩndũ. ona ũrarigwo atĩrĩrĩ, Ngĩikara kwa guka. Ta rĩu rĩ, no igua ciana icio we nĩwe ũmũheaga mbeca, agacoka akagũra indo citarĩ njega. Nĩwe no ũmũ na kwaga kũmũhe mbeca. Of course, yes. So You withdraw. Ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, ona mathĩna mamwe maraingĩra Nĩ ithuĩ tondũ mũciari tũra-sponsor. nĩ arakoparate, nĩwe ũrasponsor. Nĩwanyita? No ũragũra data. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, block those internet kĩrĩa sites icio Tondũ cigũikagĩria. cikĩrĩ kuo cia waganu. Ĩni, ona thimũ-inĩ ciaku, thimũ ĩgĩkũragia kana no ũblock kĩndũ. You block. Ndũ block maũndũ macio matarĩ mega. Uninstall. Ĩni, ũblock maũndũ macio. Ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ gũ plan kĩrĩa leisure activities ciaku wega. Tondũ andũ amwe rĩ, they don't know how to use their free time. Their free time. No ũcio ũngĩ nĩguo ndĩkĩrĩrie, nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa wakorana na mũndũ mũrwaru, na ĩno nĩ very important tondũ nĩyo ngũrĩkia nayo. Andũ aingĩ nĩ gũ criticize ma criticize Na kũmahũra. Na kũmahũra na na kũmaruma na kũmakinyanga ngingo, na mwana kũmatuanga. Atwaragwo kanitha-inĩ akanĩkwo mbere ya andũ ena caitani. You see, gwĩka mũndũ ũguo nĩ kũmũ destroy. Ona ta rĩu ĩ, I have nĩ ngoretwo na experience ya arutwo aingĩ mũno me macukuru-inĩ. Ta rĩu okorwo nĩ cukuru cia girls, ũkaigua mwana nĩ a suspect atĩ nĩ lesbian. True, yes. No cukuru ndĩrĩ na kĩ, ndĩrĩ na Evidence. ndĩrĩ na evidence. No rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, macukuru maingĩ maingataga ciana tondũ matirenda kũmateithia. Makaingata ciana atĩ cithi cigacarĩrio kĩ. So clearing and forwarding the the child, the problem, na problem ĩyo yagĩrĩirwo ĩnduirwo na kĩ nayo. Nayo. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ onokorwo nĩ mwarimũ aingĩra kĩrathi akauga ndagũcoka gũthomithia homosexuals, ndigũcoka gũthomithia lesbians, na ciana iria cirerwo ũguo ona nĩ suspect. So what are we doing? It's like we are pushing those people into those problems. Problems, true. So I think we should learn to have compassion and understanding nĩguo tũhote gũteithia kĩ gũteithia arwaru aya. Ĩĩ, ndĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, he mũthuri wendaga gacaũ gake kanyue iria. Akanyitire mũting'oe, akĩanjia gũgatindĩka kanyitĩte mũting'oe. Mwanake wake ona gacaũ gatirenda gũthiĩ rĩ, agĩũka nake agĩkanyita matũ. Rĩu mwanake aragucia gacaũ Na ithe arakanyita mũting'oya gagatindĩka. Nĩwona nĩ kũresist gekaga atĩa? Gakũresist. Karesistaga. Nĩ gaikio ciara kanua. Gatonyio ndoo konge iria. Exactly. Rĩu ũhoro ũcio wa kũhũthĩra understanding na kĩrĩa rĩ, nĩguo gũtũma andũ mateithĩke. Na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Gacaũ gaikagio ciara kanua. Ũgakagucia. Gakamba gũkuonga, gageciria nĩ nyondo. Ĩ ni gakonio kĩndũ kĩega. Gakaingĩrio rĩu ndoo-inĩ. Exactly, that is what we need to do, tondũ na ciana rĩmwe cirora tondũ tũtira Nĩ kwaga ũmenyo. Nĩ kwaga ũmenyo. Rĩu Tũmateithie. Na Chinese maugaga atĩrĩrĩ, "It is better to light the candle than curse the darkness." Atĩ nĩ wega gwakia mũcumaa gũkĩra kũruma nduma. Gũtinda ũkĩruma nduma wĩ gwaku nyũmba. Ũgĩthiaga ũkagũthwo kĩongo pu, nĩwona ũrĩa ndagũthwo nduma wĩ wana mũno, rĩu taigua rĩu ndĩ thaburia-inĩ. Akia mũcumaa. Akia mũcumaa. Ona ithuĩ nĩguo twageria gwĩka ũmũthĩ, gwakia mũcumaa. People should know the truth. Yes. Na Tũtige gũikara. maumivu yakizidi, muone daktari. Na yuko hapa. Ako hapa. Tuhe namba ciaku, ndagĩtarĩ. Ta rĩu mũciari ũcio nĩ ndĩra imagine ũcio nyitire sex toy, ona ahũrĩte thimũ kila mahali agĩtuaga thabai, oke umanie mwana. Ũcio rĩu niĩ ona ndĩronire mwana agĩa thĩna ĩ. Ikia kara kanua, ũmũgucie ndoo-inĩ, ũmũtarĩrie. Ndĩronire ona ciana ciagĩa thĩna, mũndũ wa mbere wagĩrĩirwo gwĩka counseling nĩ mũciari. Tondũ onake no asolve problem ĩyo with another problem. Na nĩkĩo ũthiaga ũgakora nginya mwana nĩ eitire. Ti maita rĩmwe, ti rita rĩmwe kana merĩ njĩragwo nga mwana nginya nĩ aregeire nyũmba, kana tũtue Ndararĩa. nyũmba. Ta rĩu ndĩroragĩra ga video ndĩraikĩirio ka mwarimũ ũreitĩire cukuru, na nĩ cukuru na gũkũ Migori, ya girls. Thigari rĩrĩa ciretirwo cirute mwĩrĩ rĩ, cirokire cirakinyanga gacukuru, ciratinia rũrigi. Rĩu mwarimũ ũcio aragũa na thĩ, ciana ciragũire ingĩ cigana ũna. Rĩu ndĩrona kĩũndũ kĩu turamere ĩrakũcirwo cukuru ĩyo. I think even when there is a problem, people should be very careful the way they deal with the problem. Borithi nacio ciothe anga nĩ ciagũrũkire. Cirokire ciohiũĩte, cirauga kũkona gacukuru, ciraheo gacukuru, arahaica harĩa igũrũ ka na ciana cihũrĩte hau kĩmwĩrĩ, na nĩ mũndũ mũnene kĩragũtha thĩ pu, ciana cigana ũna nacio ciragwa. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya mokire gũteithia ĩ kana nĩ gũthũkia? Ĩ, na rĩu ndĩrathi ndaria na mũthigari ũngĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ matirespectaga mũndũ ũregete kwĩ respect. But you see, the children don't know that. They don't know. They don't know that. Anyway, tuhe namba cia Namba thimũ. nĩ 0785 0785 155 155 550. 550. Na ndĩrehoka we wĩna addiction ya pornograph nĩ wateithĩka. Ũtangĩkĩra kamũkwa ka waithaka wa Jane wĩrorere. Ĩni. Occupy your mind na maũndũ positive. 0785 155 550, 0785 155 550. Na nĩ wega kũmenya atĩ mũrimũ ũcio wĩ hau. Waigua ndagĩtarĩ nĩwe ndirana maũndũ macio araiga, ona he mũthuri ũgũthi kũu ena thĩna na agateithio nĩ mũtumia wake, na maũndũ ta macio nĩ njũĩ nĩ magũgĩthira. Ithuĩ nĩ twaruta wĩra witũ, nawe ũkaruta wĩra waku, nake Ngai agatũteithia. 0785 155 550. Gũikĩria njoke njokererie. Nĩ ngatho mũno, Dr. Kamotho. Karibu, thank you, thank you God very bless you. Wathiĩ kũrĩa gwĩtagwo St Bridget, ũgeithie Wandia na ũgeithie Waino. Much. Wakinya kuma Wednesday nginya weekend tumwĩtaga Waino. No ũmũthĩ no ũkĩmwĩte Wainaina, ndagakĩrigwo ndeto icio. Kũrĩa andutire. Ndeto icio cia kũrĩa bypass waruta kũ. God bless you. Thank you, thank Thank you. you. God bless.